Makĩaria marĩ mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, ahũri biacara 269 nĩmamenereirie mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu Gathoni wa Mocoba, makiuga nĩ arakungia wara kũmenderia macini na indo cia kũhũthĩra wĩra-inĩ wao, gũkĩrĩkana nĩ ambatĩrĩtie thogora gũkĩringithanio na ũrĩa indo icio ciendagio nduka-inĩ ingĩ. Members wamekataa, hawataki kunini kuchukua hizo vitu. Ye response yake ilikuwa tu any member ambaye hataki kuchukua achane nazo, mwenye anataka. Twetia press conference to tutigirendire gwikirwo mix ni gutwika ni twaheirwo indo tutari twahe twaheo, arafu officials makinyirwo maurio indo ciĩkũ na muhetwo indo cia 1.5 m na hĩndĩ ĩyo indo icio na itirakinyia nginya ngiri magana mata matano. Makĩonania marakara mao matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩu kĩa ahũri biacara Kennedy Lumbasi hamwe na mwandĩki mũnene Alfred Njenga, nĩ maugĩte nĩ mekwĩyeheria gũkorwo marĩ rungu rwa tabarĩra ya Mama Care, kuona nĩ aramahũthĩra ũru nĩguo egune we mwene. Nĩ kwĩna business behind that na PR nyingĩ mũno, PR ona nĩyo nyingĩ, na there is a scandal behind that, tondũ gũtirĩ hĩndĩ angĩtwĩra nyamũ ya 8,000 nĩ egũtwenderia 15,000 na discount 4,500. Tũtingĩtĩkĩra, na ithuĩ ti gũtũhe aratũhe, nĩ gũtũkombithia aratũkombithagia. So it's kind of a scandal, kwĩ mbeca marenda gũ pocket, na ithuĩ twauga atĩrĩrĩ, we will not enrich them na mbeca citũ cia bũrũri, na nĩcio tũrarĩhĩra tax. Ahũri biacara aya nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra nĩguo gũtabania ũthuthuria makĩria gũtigĩrĩra tabarĩra ĩyo nĩ yaguna mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire, no ti ya gũkungia wara nĩguo egune we mwene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.